na ndauma ũtukũ ũrĩa ndokire tũkĩthiũrũka gũkũ mbembe-inĩ tũkĩthiũrũrũka na tũtianona mũndũ nĩo twacokaga kũigua kũ bikibiki yaikũrũka njĩra ĩno ĩkuĩte mbũri rĩu ĩtũra rĩna ĩtũra rĩna mathĩna maingĩ mũno na kanjuge ta rĩu ciakwa ndĩrarara nacio nyũmba na ndĩrarara ndĩcigitĩte tondũ ona kũrara ndĩrarara njanio ndĩrakoma rĩu ĩbinda rĩrĩ tondũ nĩ kũthũkire ĩtũra rĩna rĩthũkire biũ ndĩrarara njana ndĩrarara ndĩũgĩte tondũ andũ acu no andũ ndĩrona twĩkaranĩtie na mo gũkũ ĩtũra tondũ gũtĩ mũndũ ũngiuma kũraya mũno oke arute mbũri yaba no andũ me thĩinĩ wa ĩtũra rĩrĩ na kanjuge nĩ tũgũkambiriana na motu na mũthenya wamo nĩ ũgũkinya mũthenya wa mũndũ nĩ ũgũkinya na wakinya onake akona ũrĩa akona tondũ gũtĩ na ũndũ ũngĩ rĩu nĩ twĩcamĩte tondũ mbũri yakorwo mũndũ agũkaga kũrutĩrwa mbũri nyũmba ĩ ũndũ ũcio nĩ ũndũ tũreterete thĩna mũno gũkũ thĩinĩ wa ĩtũra rĩrĩ rĩa mũthĩgi gũkũ rĩu nĩ kũthiĩte ũndũ ũte mwega mũno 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 ona makĩria ndĩ mũthuri ngoria ta rĩu nĩ ndagwatirwo nĩ mbebo ĩ ngathiaga kũrara nja njikarĩtie mbũri rĩu rĩ nĩ tũkũria mbonge cia ũgitĩri tondũ iku na nĩ mararĩba mĩcara tũkĩrwo nĩ tũratinua ndũĩ nĩ getha ngandũ mone mĩcara matũtethererie nĩ ũndũ wa rĩrĩ niĩ ta niĩ ndĩ mũthuri ndiangĩthuaga na ũboro wa ndarenja atĩ ngĩraragia mbũri na nĩ ndacenjirie ũndũ ũcio nĩ mũcuku niĩ nĩ ndĩrakorire ngũkũ ciakwa inya kĩũmba twathiĩ kanitha namo ngĩmũkua ngĩmũtwara kanitha tũgĩũka ngũkũ itĩku ngĩmũria atĩrĩrĩ tũticeracerie na gũkũ ĩ nĩ ũndũ no ũkorwo na kaira akĩrĩarĩa tũgĩcerie gũgĩtuka rĩu ũboro ũyũ nĩ ũretire thĩna mũno nĩ tũkũria thirikari ĩtũgitĩre especially ĩtũra rĩrĩ nĩ ũndũ itengo cia thirikari iroku ta rĩu aba tũbakanĩte na mũnene wa itũra rĩrĩ ritũ na gwake nĩ ku gũkũ nĩ kuonania maigĩte gũkũ kwa nĩimba wa mũnene mabota gũgakĩthikio na kwa mũnene twĩna anake gũte wĩra marutaga gũkũ wĩra wao nĩ gũtinda mekarĩte mĩkĩro-inĩ ya njĩra makĩnyua bangi na gwĩkara gũte ũndũ mareka ũndũ ũcio nĩguo ũcangĩre wĩici mũno na mũnene mũno thĩinĩ wa itũra rĩrĩ so nĩ tũrenda tũgĩe na ibinda rĩa gũcokerio security gũkũ ona ithuĩ wenyewe rekei tũtuĩke rĩu tũtĩkoma kathuri tũgakĩa na ibinda rĩa gũkoma tene ciakinya thaa thita cia ũtukũ tũgokĩra nĩ getha tũkerarĩria mĩciĩ tondũ nĩ tũgũkĩninwa nĩ getha ndi kabinda ngĩũka ngĩkora kĩũmba gĩkĩ kĩbana ũguo ndakora kĩbana ũguo ngĩkĩrigwa mbũri ĩ nĩ ka ciauma ciathiaga na aba mũgũnda kana nĩ atĩa ũyũ nake agĩũka akĩnjũria mbũri ĩ ikũ ngĩmwĩra mbũri ĩ mbũri no ngaci akĩthiĩ na aba mũgũnda akĩrũgama bau akĩnjĩra aca mbũri citendia mũgũnda tũkĩambĩrĩria kũthiĩ nacio na tũmakinya tũrĩa twonete o aba ũguo gũkinya barabara-inĩ niĩ twatũngirwo nĩ mai ma mbũri mai ciathiri kĩmĩaga ciathiĩ kĩmĩaga tũgĩkinya bau barabara nĩ ũrĩa twonire bena mĩgũrũ nginya ya mabikibiki tũgĩkĩona rĩu ona gũtĩ na ũndũ ũngĩ wa kũthiĩ kũmĩcaria ũndũ ũngĩ tondũ rĩu nĩ tũgĩthiĩ gũcaria nakũ na niĩ thire na tũtiũĩ kana nĩ kũbubĩrĩrio kana nĩ atĩa niĩ ndĩaba na ndĩngĩigua.